Murata wa Ngai TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatu ikuga atiriri: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũcinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũcinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũcinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũcinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Ngeithi nyingĩ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mahoya mau mahĩtũkĩte ma o mweri. Ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 6 mweri wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Tugakorwo tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri, na muoroto wa mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ũgĩũka itũra rĩa Njatha-inĩ, umĩte na mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda, woka nĩ ũkaigĩrwo wĩ Marũrũi Northern Bypass, uge ũigĩrwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Garana Energies, bara ĩyo nĩyo ũkwambata nayo ĩkũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Ona o ũndũ ũmwe umĩte na mwena wa rũgongo, ona umĩte na mwena wa taũni, ũkahaimba ngari ũigĩrwo Gĩthũrai 45 na woe tuk-tuk ĩgakũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Ngai akũrathime. Thayũ nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũtugi nĩ waku na nĩwe ũrekagĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova, kuohorana nĩwe wohoranaga, na nĩ ũteithagia andũ aku arĩa magũkaĩra mang'etheire kĩgongona. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri,
Ndagutia hwaini na ndagukumia ni tondu wa uhoti uyu waku. Ni thengio ni tondu mugambo waku nduhana mugambo wa mundu. Mugambo waku ndutaukikaga no roho wa Ngai ni autaukagwo na agatuhuthiria na agatwariria na njira iria tukunyita nayo. Ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Ndanyiha muno na ndakwambararia ni tondu we niwe Ngai wakwa na we niwe gikeno giakwa na niwe thayo wakwa. We uyuirwo ni utugi na uyuirwo ni unene na we uyuirwo ni uthamaki. We uyuirwo ni thayo ni ndakwinyihiria muno. Ngai wakwa munene wa nene niwe waritie na mugambo munene iguru ria ati kuri andu mekwamukira undu uria meririirie, kuri andu mekwamukira iheo cio tungata, kuri andu mekwamukira iheo cio rutani, kuri andu mekwamukira iheo cio thinjiri na cio hunjia no tungata waku, na kuri o andu meririirie kwamukira kuhonio ujirite ni uhonanitie no gekira na hinya thiini wa miri-ini ino. Jehova ni ndagutia muno na ndakwambararia muno. Ni ndagutia we Ngai wa iguru na ndakunenehia muno. Ujirite ni kuri atumia okuohora, ni kuri athuri okuohora na ni kuri anake na airitu okuohora. Ati ona iheo ici no ukurekereria kuri tuhii tunini na tuiritu na mambiririe gutungata hamwe na ithuĩ. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ni ndakwinyihiria we urekagiriria mugambo waku ukagerera matu-ini ma ndungata ciaku makaigua na makautaukwo. Ritwa ria Ngai witu rirotugira. Ni ndakwinyihiria muno we muthinjiri wa thinjiri, we muthinjiri munene. Ni ndakwambararia ni tondu wa utugi waku na thayo waku na ndakwira ni thengio Ngai. Ni utindanitie na irio cikaro itiganite na watugomania kigongona-ini giki giaku nigetha twambararie ritwa riaku na twamukire maundu maria twirire. Watwirira uhotani na watwirira irathimo cia mithemba yothe. O kirathimo kiria mundu eririirie amukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Jesu we wohoranaga niwe wiki uhotaga kuohorana. We ohonanagia niwe wiki uhotaga kuhonania. We urathimanaga niwe wiki uhotaga kurathimana. Ritwa riaku rirotugira Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Ni thengio ni tondu wa hinya na unene waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu wa uhotani waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu wa ugitiri waku uria ukurekereria moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Ni thengio ni tondu ni ukurekereria hinya wa kuhonania moko-ini ma athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Hinya wa kuhonania ni waku na hinya wa kuohorana ni waku. Niwe we wiki uthambagia na ugatheria ni tondu wa thakame iria uraitire mutharaba iguru. Ni ndagutia we Ngai wa iguru, we munene wa nene, we uyuirwo ni tha na we uyuirwo ni utugi. Ni ndakwinyihiria muno muthamaki wa thamaki. Ngai wakwa mwathani wakwa ni kuri andu uririkanite no kamahotanira na njira nene, na no kuri andu kuririkana ndagika-ini ino na ithaa riri mwathani no maririkane na njira ya warie. Jehova ndaria kirathimo iguru ria andu aya. Ndaria utugi waku iguru ria andu aya. Ndaria unene waku iguru ria andu aya. Ohora andu aya mirimu-ini, mohore ndwari-ini, mohore mathina-ini. Jehova mohore ruo-ini ruria mari thiini waruo. No mohore gikuo-ini kiria maikiirio ni daimono. Saitani akienda kumaharagania na kumanina na njira ya mirimu itiganite. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Aria makomete mari mathibitari-ini ni ukumaruta kuo na ni ukuringa ciama nene wionanie ni tondu wi Ngai. Ni kuri maundu gwika, ni kuri na wira ukuruta wigocithie, ni kuri na undu kuonekana thiini wa uturo-ini wa athuri aya na atumia
na anake na iretu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ mũgambo waku no ndĩraũigua. Nĩ thengio we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waragia cioneki-inĩ ona iroto-inĩ ona no ũgeraga njĩra hũthũ ya kwarĩria andũ aku. Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno. Wĩgocithie mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania mũnene Ngai witũ. Ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya marwarĩte na magakorwo me mĩciĩ-inĩ yao metereire gũthiĩ mathibitarĩ, metereire gũthiĩ operation. Jehova, we nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ maũgĩ, nĩwe ũheaga ndagĩtarĩ ũmenyo. Reke magwĩtigĩre na matũũre Ngai kĩgongona kĩa mamoigĩte wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩngũgũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra o ũrĩa mũndũ erirĩirie amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie Jehova nĩguo ndarekereria kuma kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩgetha hinya na ũtugi waku wonekane, na nĩgetha wĩkĩre kanitha ũyũ hinya, nĩ tondũ nĩwe ũthurĩte kĩgongona gĩkĩ gĩkĩa mahinda maya ma marigĩrĩrio. Jehova, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera gũtungata athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ũtũnengerete o Mwathani marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ũgatwĩhokera tu no ũndũ wa gũtwenda. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra Ngai wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũnene wa nene, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ngoro ici, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera meciria maya, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekarũ yaku. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Ndakwambararia nĩ tondũ nĩ ũtoragia mbara cia mĩthemba yothe mũthamaki. O ũrĩa mũndũ erirĩirie gũtoranĩrio amũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndoranĩria maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ĩno na meciria-inĩ maya ũtungata-inĩ ũyũ, nĩgetha ũgacĩre na ũthiĩ na mbere na tũkinyĩre andũ aingĩ, tũmere ũthamaki waku nĩ ũkuhĩrĩirie na nĩ ũroka na ndũraikara kũgĩra kanitha. Ihoya rĩngĩ nĩ ndũkananyime muoyo wa tene na tene niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ niĩ ũthamaki-inĩ waku, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro ĩno na meciria maya. Thamakĩra wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndĩrirĩirie gũkinyĩra mĩoyo mĩingĩ, nĩ ndĩrirĩirie kuohora andũ aingĩ arĩa Ngai kĩgongona kĩa moko ũndũ mathiĩ ngamohore, tondũ nĩwe ũtũmanaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Hotithia kũhunjĩria andũ aingĩ nĩgetha maingĩre ũthamaki-inĩ ũyũ. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, wĩ mũthingu na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndigaine ona niĩ gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, no nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ kũnjĩhokera gũgĩkuhĩrĩria kĩgongona gĩaku, nĩgetha njarie mũgambo waku na njarie kiugo gĩaku, kĩrĩa gĩtegũcenjia na kĩrĩa gĩtekũgarũrũka. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ũhe roho wa ũmenyo na roho wa ũũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩaku. Arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na wĩra ũyũ gariũrana nao nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova, wĩgocithie na wĩonanie. Ndundu ciothe ingĩikarwo nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, mĩcemanio yothe ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, rũaga mbara icio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tondũ tũrũagĩrĩra ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa we mũnene wa nene, nĩ ndakwambararia we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, nĩ ndakũnenehia mũno mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, nĩ ndakwambararia we Jesu kĩgongona gĩtheru, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, mehokere maũndũ mega marĩa moimanĩte na kũrĩ we, mehokere hinya mwerũ, mehokere ũtorania mwerũ,
mehokere Ngai kigongona kia magutongorio na kureithio ni roho waku mutheru roho ria uratutigire urerire arutwo aku yukia roho mutheru ndi mutigata ciana cia ngoriai uguo ni uratutigire mututeithia ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ndakwenyihiria muno na ndakwambararia muno ndagutugiria muno we uikarire gite gio thingu na gio theru Jehova muthamaki wa thamaki hinya waku ni muingi cera miciine ya athuria ya natumia na anake na iritu na ciana nyinyi cera mawira-ini maria marutaga wike undu ungi mweru cera mabiacara-ini biacara-ini iria marutaga wigocithie thiini wa biacara-ini ici cera meciria-ini ma athuria ya natumia na anake na iritu na ciana nyinyi wigocithie thiini wa meciria-ini mao mathugunda ma ngoro ciao ni umoi Jehova cerera ngoro ici cerera mĩĩrĩ ĩno wamũrĩte na ũgatua hekalu yaku Jehova mĩthambie no mĩtherie na thakame ĩrĩa tu ũraitire mũtharaba igũrũ thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku ciumaga na kũrĩ we ũtugi wothe nĩwe ũtuganaga naguo nĩ thengio Ngai wa igũrũ Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa twetereire kuona akĩgarũrania maũndũ igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ Saitani igũrũ rĩa mĩbango ĩrĩa tũbangĩirwo nĩ ndaimono Ngai ũyũ nĩ agarũranagia maũndũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ kũrĩ mabangĩirwo gĩkuũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndakanja gĩkuũ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ mabangĩirwo wonje nĩ Saitani ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakanja wonje ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ marathĩrĩrio maroho ma mathĩna ndamaruta cioho-inĩ ici cia mathĩna thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ angĩ marĩtwa mao maneanĩtwo go-inĩ na ũragũri-inĩ na ũhoi-inĩ wa mĩhianano twaruta marĩtwa maitũ rungu-inĩ rwa iria twaruta marĩtwa maitũ tũburi-inĩ twaruta marĩtwa maitũ ũhoi-inĩ wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ angĩ nguo ciao ineanĩtwo nĩ kũrĩ angĩ mbica ciao ineanĩtwo Jehova mũthamaki wa thamaki tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti hinya wa ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ ũndũ ũgwĩka na ndũrĩ wĩra ũkũruta igũrũ rĩa ũtũũro ũrĩa tũratũũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ kũrĩ moheirwo nyũmba ciao nĩ kũrĩ moheirwo biacara ciao nĩ kũrĩ moheirwo ciana ciao ndohora maũndũ maya mothe ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani ngĩtĩkia ũtorania nĩ waku we ũiyũirwo nĩ tha na we ũiyũirwo nĩ ũtugi wĩgocithie na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mwene hinya na mwene thayũ ũhora kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku rathima andũ aya nĩ tondũ nĩ aku wĩoere wĩonere nĩ tondũ nĩwe wĩthuragĩra rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ mageretie makaremwo kuma ũmũthĩ nĩ mekũhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe mũthamaki wa thamaki marĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona marĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja ndohora athuri aya makomete kuo ndohora atumia aya makomete kuo ndohora anake aya makomete kuo na airĩtu na ciana nyinyi Jehova ndaria kũhona ihinda rĩrĩ ũrekereirie hinya waku ũhorana na wa kũhonania rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai mwene hinya Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno na ndakwambararia mũno ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno ĩrwarĩtie aciari ĩno ĩrwarĩtie atumia na ciana ĩno ĩrarĩtie athuri Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ona nake na airĩtu ingĩra thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩno wĩke maũndũ manene wĩgocithie Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũtũũraga muoyo we wĩyonanagia reke ũtorania waku wonekane Jesu mũthamaki wa thamaki thamakĩra ngoro citũ thamakĩra meciria maitũ thamakĩra mĩĩrĩ ĩno rekereria hinya wa gũtorania thĩinĩ witũ tũtorie ndamathi ĩno ya mũrimũ tũtorie ndamathi ĩno ya mĩrimũ
ndamathe ici cia mathina tucitorie ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Ndakoinamirira na ndoiga wi mutheru Ngai, na ndoiga uhotani ni waku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogacira muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ, na wi Ngai hinya witu, wi Ngai mwihoko witu, wi Ngai uria wikiranaga hinya, wi Ngai uri utugi muingi, wi Ngai uri thayo muingi. Gikeno ni giaku, niwe urekagiriria, utorania ni waku, niwe urekagiriria. Ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki. Ni ndakwambararia muno na ndakwenyihiria muno, na ndoiga gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we. Tutikuhoya ngai cia mbari ithuĩ, tutikoinamirira mihianano ithuĩ, tugutura twambararĩtie Ngai wa iguru, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ iguru muno. Tutikoingira ihiko-inĩ cia rume kwa rume, tutikoingira ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia, ona tutikoingira ũhoro-inĩ wa mihianano. Niwe twĩrirĩirie Jesu witu gũtũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Twĩ gũkũ mũhuro wa riũa na twakinya Jerusalemu njerũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Njũĩ ũtorania nĩ waku na hinya nĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, ciana cia wĩtĩkio ihũro-inĩ thayũ. Mwaka wa kũririkanwo nĩ ũkinyĩte, Ngai acenjanie kĩeha agĩtue gĩkeno gitũ. Nake Ngai akĩarĩria Kurusu akĩmwĩra, nĩ ngũthiĩ mbere yaku nigetha kũrĩa kwĩna irĩma thiĩ ngĩkwaraganagĩria. Na nĩkĩo tarĩki 6 mweri-inĩ wa kerĩ mwaka-inĩ ũyũ wa 2026 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo ĩrĩa ĩ located Marũrũi. Ũgoka tũnyitanĩre hamwe nawe igongona-inĩ rĩa mahoya maitũ ma o mweri, kũrĩa tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ our Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka nigetha tũrathimwo twĩ hamwe. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya mwĩhang'ĩri. Nyitanagĩra naniĩ mwĩhang'ĩri namba ĩmwe Matũ wa Ndung'u, tũkĩhungura matũũra-inĩ maitũ, tũgatuĩkania ng'ongo na ng'ongo, ngĩkũrehera mwĩhang'ĩri na ehang'ĩri arĩa angĩ mĩena na mĩena ya bũrũri, tukirora maũndũ marĩa mageragĩra o mũthenya na mĩtungumania yao. Ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa Mũrata wa Ngai TV, kuga na gwĩka. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria mũhari wa 23 nginya mũhari wa 24, Jesu Kristo akiuga atĩ ihinda nĩ rĩroka, ona ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte, rĩrĩa Ngai we mwene agũkorwo agĩcaria andũ arĩa marĩ mũthathayagia na roho. Nĩkĩo Mũrata wa Ngai TV tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya ndia-inĩ ndiku cia gũthathaiya, ĩrĩa ĩrĩ gũkinyagĩrĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano, ciĩhanda wega thaa 4 cia rũcinĩ, oro nginyagia thaa 6 cia mĩaraho, ũkĩreherwo nĩ niĩ mũtungatĩri Bethi wa John. Nĩ tũgĩe kĩrĩko gĩa gũthathayagia Ngai kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ twĩ hamwe. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, we wĩ wika nĩwe ũhonanagia.
wewe wika niwe ukuaga maruo maitũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, no nĩwe ũtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na gũgakorwo noguo Mwathani. Na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngombo ya wĩra waku, tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kusimu cia itugĩ cia wĩra waku, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ waku, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Arĩ-inĩ ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya Saitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa, ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Saitani we ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no ĩrathambia na ĩgatheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte, ndaria kũhona we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai, njohorera andũ aya nĩ tondũ nĩohe nĩ cioho cia mĩrimũ. Reke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mathibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana. Arĩa Saitani akinyithĩtie matukũ mao mũico, twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũhoyaga na ngagwĩtĩkia, ndirĩ ho gũthika members a kĩgongona gĩkĩ, ndirĩ ho gũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ, ona aciari ndiĩthika. Nĩ ndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku. Ũguo Saitani wĩ mũhote,
ona to gucererwo cereirwo, ona kuhotwo wahotirwo tene, mirimo-ini wahotirwo tene mutharabai-ini, magerio-ini wahotirwo tene njira ya guthie Golgotha. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rirohotana, ritwa ria Ngai witu rironeneha. Wi Ngai hamwe na andu aku. Ari othe mari mathibitari-ini ndaria kuhona, ari othe mari micii-ini ndaria kuhona. We wi Ngai. Aria magite mwihoko ndameteria mwihoko. Ni kuri maranjirorera mari mathibitari-ini ma mabũrũri ma nanja, ni kuri maranjirorera mari mathibitari-ini thiini wa bũrũri wa Kenya. O hau uri iyukia ũhonio waku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau uri thiini wa nyũmba-ini haria ũkomete na haria ũtarahota kwĩgarũra no ũgarũrirwo, amũkĩra ũhotani wa Ngai na wamũkĩre ũhonio wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki wa thamaki. Wĩoheanaga thayũ he andũ aya thayũ, aya makomete itanda-ini ni tondu wa maruo. Wĩoheanaga mwihoko, reke mwihoko ũgĩe thiini wa andũ aya. Wĩoheanaga gĩkeno, mahe gĩkeno na marahuke methiĩre thiini wa ritwa ria Jesu. Aya Ngai kĩgongona kĩama matarahotwo na gwĩkĩra iratũ magũrũ mao, ndameteria hinya, ni megwĩtwara aya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-ini, hinya na ũnene waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, thayũ nĩ waku reke wonekane. Aria mohetwo ni mĩrimũ nĩ mohorwo, aria mohetwo ni ndwari nĩ mohorwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Jesu kĩgongona kĩama, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ti itherũ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩ waku, ritwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa matarĩ na wĩtĩkio ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmetĩkĩria kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ndaregana na ruo ruothe thiini wa ritwa ria Jesu, ndaregana na mĩrimũ yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witu nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu, utorania wa Ngai witu nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka, ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai, ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai, ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũhotani ũyũ wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre, ndarekereria hinya wa Ngai ũkuohore, ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩra mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene, hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene. Nikĩo ndambararia ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndetĩkia hinya wa Ngai nĩ gũthamaka ũrathamaka. Hinya wa Ngai nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩaku, nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ wĩ naruo. No nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakuohora, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakũhonia. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũkomete, nĩkĩo ndambararĩria moko makwa, ndakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka, nĩ wega wa Ngai ũrathamaka, nĩ Ngai ũrathamaka gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Hinya wa gũtorio nĩ wathengio, hinya wa gĩkuũ nĩ wathenga, hinya wa kuohwo nĩ wathenga thĩinĩ wa ritwa ria Jesu. Hinya wa ruo nĩ wathenga, hinya wa mĩtangĩko nĩ wathenga. Rĩu nĩ Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ũtũũro waku, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũikarĩre waku thĩinĩ wa ritwa ria Jesu. Thĩ ĩno nĩ ĩronete ta ĩtoretie, na ĩkona ta ũgũkua thikwo o thĩ ĩno, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo,
na tore uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thamakĩra mĩoyo ya athuri aya, thamakĩra mĩoyo ya atumia aya, thamakĩra mĩoyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũgĩ na ũmenyo, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, thengia ruo rũrũ, thamaka we, honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩonanie we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia no kagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Petro wa mbere murango wa kana kamuhari ga 10, o mundu ahana muramati mwega wa iheo mwanya cia Ngai, na no muhaka ahuthirage iheo icio niguo kuguna andu aria angi, na nikio o muthenya wa keri ciarikia kwihanda wega thaa 10 ndiri murehagira tafarira ya mwaki wa taranda. Tafarira ino ni ya guhurutira na kururumura taranda ciothe. Nie ngimutereba ndiritagwo Wanjiru wa Mbugua o guku kwa Murata wa Ngai TV, kuga na gwika nitugie na kariko. Wĩ mwega mwĩroreri wa Murata wa Ngai TV. Nie njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia, na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai, ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Ona dudu cia mwathina witũ arogocwo mũno mũkĩrĩega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na mwĩho na mwena thayũ wa Ngai na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa muoyo wakwa. Ngakena nĩ kũmenya nĩ ihinda inyinyi mũno tũhetwo rĩa kũgathĩrĩria kiugo kĩa Ngai, rĩa kũnenehia kiugo kĩa Ngai na rĩa kwambararia ũnene wa Ngai ũyũ witũ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Mũthĩ nĩ ndakoma na nĩ gũkoma nĩ gũkoma ũgakoma biũ, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ anjĩhokera mũthenya ũyũ na anjĩhokera ihinda rĩrĩ. Gũcererwo nĩkuo kwĩragwo gũcererwo ti gũtĩra, ũguo maũndũ macio nĩ matwaranaga mũno. Kwĩragwo gũcererwo ti gũtĩra na nĩ mandinagĩtĩra. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amũhotanĩre mũno, na nĩ wega nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai,
Ngai amũrathime na mweke wega. Nĩnjũĩ weekend yanyu ĩrarĩ njega, itũ yakwa ĩrarĩ njega mũno, ĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai, na ndĩhokete Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩtwanyitanĩire na inyuĩ mũthenya wa Sunday, na tũgĩkorwo tũkĩrĩ na mahoya na Ngai agĩtũteithia. No nĩnyitĩte mawĩra merĩ, nĩnyendaga kuga ũrĩa njĩrĩtwo, tondũ ndiĩrĩtwo ũndũ ũngĩ. Njĩrĩtwo wĩ mwega Bishop, no na rĩu ndanyita message na ĩkanjĩkĩra hinya. Twaima mahoya, kĩnjikoigue ũrĩa gũtarĩ. Wĩ mwega Bishop, twaima mahoya mũthenya wa Sunday, Monday ĩyo yarũmĩrĩire ndathire thoko ngĩgũra indo nyingĩ cia gũkĩendia, ngĩkombora tukutuku twaharaganire nayo, nyanya, marigũ na indo iria kĩendagia. Gũtirĩ kĩndũ gĩtarogotekire na gũtirĩ mũndũ wahutirio, no nĩkagũire gagĩkurumana. Ngĩona ũgitĩri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩ mwega Bishop, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega na akũhotanĩre. Mbathi ya ciana kũrĩa ithomaga, tikũgweta thukuru ĩyo, gũtimenyekaga kana ndereba arĩ mũrĩu kana ndereba arĩ sober. Twakorire ang'auranĩtie ciana, ngari ĩkagwa tarĩ gũtirania ĩtiranĩtio, no gũtirĩ mwana ũmwe wa umire. Haya, ndigũkĩaria mũno, icio nocio message iria nyitĩte igĩrĩ. Nyita nyingĩ ngwĩraga nĩ nyingĩ, ndanyita igĩrĩ ngakwĩra nĩ igĩrĩ, na Ngai witũ nĩ mwega. Ũguo rĩ, ũndũ ũcio nĩ mwega nĩ tondũ twanyitanĩire hamwe na inyuĩ, na niĩ kĩrĩa ndĩrathara nĩ mĩoyo yanyu, na ngathara muoyo wakwa, ngathara mĩoyo ya rũciaro rwanyu, na ũndũ ũcio Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, na Ngai witũ arotũhonokia mũno. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre tũthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli, tondũ nĩngwenda tũrĩhiũhahiũhie na tũthiĩ na mbere na gũkĩrĩthoma, tondũ tũrorete handũ haritaritũ, na noho thĩ ĩrorete, noho thĩ ĩno ĩrorete, na nĩngwenda mũno mũno tũingĩrĩre ũhoro wa mothamaki marĩa marĩ kuo, marĩa maratawara, ũthamaki ũrĩa ũrorete kũng'aũranio. Na nĩndamũthomeire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩmwĩra ũhoro wa Babuloni nĩ rĩgũu, rĩu nĩ hĩndĩ rĩrorete kũgũithio. Na rĩrĩa ũkuona Babuloni itũũra rĩrĩa inene rĩkĩrwo nĩ rĩgũu na nĩ rĩgũu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ ũkĩrai, tondũ ũhoro nĩ mũthiru. Jesũ witũ e hakuhĩ kũgĩra kanitha, mũrũ wa Ngai e hakuhĩ kũgĩra kanitha. Na ndiugaga e hakuhĩ kũgĩra kanitha atĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ rũciũ kana nĩ oke. Niĩ njugaga nĩ e hakuhĩ kũgĩra kanitha kũringana na maandĩko. Thomaga maandĩko, ndĩthomagĩra kiugo gĩake, na gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana kĩgarũrũke. Ũkani tũcire, my brothers, my sisters, ũkani tũcire. He mũndũ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, thĩ ĩno harĩa ĩkinyĩte rĩ, nĩ ĩrageria kũrema kiugo kĩa Ngai, no ndĩngĩhota. Rekei tũhoe, tũtikariganĩrwo, twaragia na inyuĩ tũkariganĩrwo. Ngai wĩ mũtheru, Ngai wĩ mũigua tha, ciĩranĩro ciaku nĩ cia ĩĩ na amina. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ũyũ nĩ kanitha waku, na nĩ kanitha ũmwe wa marĩa me hinya mũno, tondũ tũthikanagĩrĩria arĩa me kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ, tũtekũmenya mĩũmbĩre kana maũthĩ ma andũ arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Andũ aya tũwaine o marĩtwa aingĩ ao,
no nĩ tũnyitanagira ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ. O ta ũrĩa woigire kanitha wa kĩambĩrĩria na wa kũrigĩrĩria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. He ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, thomithie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, itekuongerera kana ndute, itegwĩtigĩra athamaki arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, itegwĩtigĩra itonga na thĩni na andũ a mĩthemba yothe. Njarie kiugo gĩaku njuge wĩ Ngai, na njarie ũnene waku njuge wĩ Ngai, itegwĩtigĩra imakania na indo iria iguoyohanagia, tondũ wĩtagwo mũrĩithi mwega. Tũrĩithie meciria maitũ ona ngoro citũ, tũrĩithie mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Nĩ ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe njuge wĩ Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ti thahabu kana fedha tũigĩte mbere ciĩ Ngai, ti motonga tũigĩte mbere me Ngai, nĩ kiugo gĩaku tũigĩte mbere kĩ Ngai. Tondũ kiugo gĩaku nĩwe na we nĩwe kiugo gĩaku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũhotithie Mwathani gũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ, tondũ twĩ mahinda-inĩ ma mũico, mahinda-inĩ ma ruo, mahinda-inĩ ma mũndũ gũthagathaga ngoro yake na meciria make, tondũ tũthiĩte itĩna o itĩna o itĩna. Ũrathiĩ ũkĩhingaga na ũkĩonekaga na ũkĩonekaga na ũkĩonekaga, no andũ aku matirataũkwo, mareciria nĩ fashion ya thĩ na nĩ fashion ya maũndũ. Nĩ kũrĩ mbara yaritũhire werũ-inĩ wa Magidoni, no nĩ kĩeha ndungata na ngombo cia wĩra waku ciaiguire. Nĩ kĩeha ngũigua nĩ tondũ wa werũ ũrĩa andũ aku marorete kũingĩra, nĩ tondũ wa mbara cia thĩ, mbara cia mũhuro wa riũa. Mbara ĩno yaritũhire werũ-inĩ wa Magidoni, Magogu na Magogu, tondũ wĩtagwo Ngai. Thara mĩoyo itũ, nĩ gũkwĩrirĩria tũkwĩrirĩirie mũno, tondũ nĩ tuonete ũrathi waku ũkĩhinga, nĩ tuonete kiugo gĩaku gĩgĩkinyanĩra. Tũnyite guoko Jesu kĩgongona gĩtheru, nyita athuri aya guoko, nyita atumia na anake na airĩtu guoko, ona ũnyite guoko ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri. Wĩra ũyũ nĩ waku Ngai, ũrũgamie arĩ we. Ũtungata ũyũ nĩ waku mũrĩithi mwega, ũrũgamie arĩ we. Nĩ thengiũ Ngai Jesu kĩgongona kĩa ma. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtũiguagĩra tha mũthenya na ũtukũ. He roho wa ũũgĩ na ũhe roho wa ũmenyo, na gakundi gako kũhe kanini nĩko ũrutaga wĩra nako. Aya nĩo megũthikĩrĩria kiugo gĩaku na makĩnyite. Ngai kĩgongona kĩa ma, na nĩ ũgũkenio nĩ wĩra na meciria ma andũ aya, tondũ nĩ tũkũinũkia irĩithia. Tũtarĩ na ũndũ twĩnaguo ngoro, tũtarĩ na meciria mathũku, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩamũrĩte na ũkamĩtheria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩroneneha. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mwaka wa 2026 na gũtũhingĩra mwaka wa 2025. Nĩ tũragwĩtĩra mahoya ma o mweri tarĩki 6 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ tũrĩ kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ mwena wa Ngomongo. Mahoya maya tũgĩtongorio nĩ thimu ya kũigua mũgambo wa Ngai na Bishop John Gĩthĩrĩ. Nĩ ũgakinyia kuo tene tondũ tũgakorwo tũgwetereire. Tukambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ o gũthiĩ na mbere. Karibuni sana.
Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 4 kwambĩrĩria mũhari wa 23 nginya mũhari wa 24, Jesu Kristo akiuga atĩ ihinda nĩ rĩroka ona ihinda rĩu nĩ rĩkinyĩte rĩrĩa Ngai we mwene agũkorwo agĩcaria andũ arĩa marĩ mũthathayagia na roho. Nĩkĩo mũrata wa Ngai TV tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra ya ndiainĩ ndiku cia gũthathaiya ĩrĩa ĩrĩgũkinyagĩrĩra o kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano ciehanda wega thaa 4 cia rũcinĩ oro nginyagia thaa 6 cia mĩaraho, ũkĩreherwo nĩ niĩ mũtungatĩri Bethi wa John. Nĩtũgĩe kĩrĩko gĩa gũthathayagia Ngai kuma ũrikuinĩ wa ngoro citũ twĩ hamwe. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩhana atĩa ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai? Mwĩho na mwena thayũ wa Mwathani na mwena gĩkeno kĩa Ngai. Nĩndakena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ mũrĩithi mwega atũhe, na nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ahe na njĩtĩkĩria gũkorwo ngĩmwarĩria kana tũkĩaranĩria nĩgetha tũigue wega ũhoro wa Mwathani ũrĩa ũtariĩ, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegũtũteithia. Ũhoro ũyũ nĩguo wĩ mbara nyingĩ mũno na nĩguo wĩ ngucanio nyingĩ mũno, no nĩ tondũ maroho makoragwo marĩ tofauti thĩinĩ wa mũndũ, no roho wa Ngai nĩ ũmwe. Na ngwĩciria nĩ waigua ũrĩa ndoiga. Roho wa Ngai nĩ ũmwe, no nĩ twamũgayanĩrie. Ũyũ akanyita na njĩra yake, ũyũ akanyita na njĩra yake, ũyũ akanyita na njĩra yake, na mbara ĩkaingĩha mũno. No niĩ no nyende tũgĩe karĩko nawe, no nyende tũgĩe karĩko nawe. Twĩtie roho wa ũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku ũrĩa ũheanagĩrwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Tondũ roho ũyũ ndũrĩ ngarari, roho ũyũ nĩ wĩnyihanagĩria, na roho ũyũ nĩ ũtĩaga mũrĩithi na ũgatĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho, ũrĩa ũtuĩtwo mũrori wĩra-inĩ ũcio. No nyende tũgĩe karĩko nawe, tũtikaingĩrie itherũ roho-inĩ mũtheru wa Ngai, tũtikaingĩrie ithako ũhoro-inĩ wa roho mũtheru wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa njĩtaga, nĩ njĩtaga na ngamera, ingĩona mũndũ nĩ aingĩrie itherũ, mũrutani, komediani, nĩ ndĩmetaga niĩ tondũ ndikĩrĩ mũndũ ndĩragĩtigĩra, ngamwĩra rekei tũtige itherũ na roho mũtheru wa Ngai. Na to nginya njuge nĩ nganirie ng'ania na ndakania ng'ania na ndakania ng'ania. Na nĩ ngwenda tũgĩe ngwatanĩro ya roho mũtheru, nĩgetha ũhoro ũyũ ũhũthe mwena-inĩ wa kĩgongona. Danieli matoranĩrie na ũndũ wa roho mũtheru, na roho ũrĩa manyuĩte ihinda rĩu rĩ warĩ wa mahoya, na mbara ĩrĩa marũaga rĩ yarĩ mbara ĩmwe. Mbara ĩmwe ĩkĩũmbanĩrwo, ĩkĩnyitanĩrwo na ĩkĩhotanwo. Gũtirĩ andũ mahotanire mbara ũndũ raithi ta mũndũ ũgwĩtwo Danieli na Shadraka na Meshach na Abednego, tondũ wa ngwatanĩro.
tondu wa kumirania ngoro thaikio na gukorwo mararia mugambo umwe wa Roho Mutheru. Ni ngwenda nie nawe tugie na ngwataniro ya mahoya, ti gucindana, ti gucindana. Gutiri mweri utarabatara mahoya, gutiri muthenya utarabatara mahoya, gutiri mwaka utarabatara mahoya. Na riria guikarite uguo ngiciria tondu ona wona ngicererwo ni kuingira no ngukirite gatene thaa 8 uguo, ni njirire Ngai atuhe ngwataniro njega ya Roho Mutheru, roho mwe, roho wa ugi, roho wa umenyo, roho wa tauku, roho wa gutia mundu na uria ungi. Nigetha riri ngwataniro iria yagiire na Shadraka na Meshaki na Abednego, ugi uria magiire naguo wa kumathia Ngai, ngwataniro iyo no umenyo ucio na ugi ucio ikorwo iri matimu, ikorwo ari migwi, Mwathani arogocwo, na ikorwo iri gia kuria na gia kunywa rugendo-ini, tondu kiria twagite ni ngwataniro. Na nikio tutaratoria bara. Tarora ngwataniro ino yatindikirie andu aya Ngai nginya ha. Yamatindikire nginya Danieli aikio irima-ini ria miruthi ari na ithe witu. Ngwataniro ino ikimuhotanira ari irima. Mahoya ma ngwataniro na ti magwitia raini. Ni ndikwenda horo wa gwitia raini. Raini ni cia andu angi ti ithui. Ngai witu ni mwihokeku, na tutingikiuga ni uru aria magitagia raini ni metie. O mundu ari na njira yake. Inyui agakundi gaka kanini, inyui mwamuritwo, inyui muri amahoya ma rucini na mahwaini, inyui tunyitanagira turi iri kana turi atatu. Rekei ngwataniro ikorwo ho, tondu ungirora ngwataniro iria yagiire na andu aya yatoririe muthamaki. Maandiko maragia makoiga ari na ukaru munene, ari na hinya muingi. Ikuratha kana muthamaki anetwo tumabũrũri na mabũrũri nigetha mathage. Koratha kana muthamaki anegeretwo athĩnjĩri Ngai magatahwo makanyagio uria mekwenda maroka kuohorerwo haha hindi ya Danieli. Koratha kana muthamaki iherithia riake ni gutua aratuo nyamu ni Ngai. Ngai akona no ndamucokirie kuria ndarutete mundu, kuria ndaikitie mundu kuri nyamu, tondu meciria make ni makirire ma mundu. Atoririo na bara ya ngwataniro ya kanitha wa Ngai. Bara iria yahurirwo nayo ni ya ngwataniro. Bwana asifiwe sana. Na nijui Ngai witu ni egututeithia na ni egutwika maundu mega. Riri ni ihinda ria kwimatheria kiugo kia Ngai. Ti ihinda ria gwetera ngurathire, urarathirwo thiko. Ni ihinda ria kwimatheria uthamaki wa Ngai. Ni ihinda ria gwithomera kiugo kia Ngai ari na ithe witu. Ti ihinda ria gukahingia ritho rimwe uguo ngakwira roho aroiga.
Ni ihinda rĩa gwĩthomera ũhoro. Ũhoro ũyũ tonya matũ-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku, nigetha kiugo kĩrĩa kĩhinge kĩarĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo Timotheo. Timotheo 3, atĩ ũhoro ũyũ wekĩrirwo nĩ Ngai ngoro-inĩ ya mwandĩki. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgwĩtĩkĩra tũgĩe ngwatanĩro ya ũhoro ũyũ wekĩrwo thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, nĩ tũgũtoria thĩ. Shadraka na Meshaki na Abednego na mũndũ gwĩtwo Danieli marĩ andũ anyinyi mũno maitho-inĩ ma Nebukadnezaru. Ona Biblia metaga anake. Ona gũtirĩ handũ metirwo arĩithi, gũtirĩ handũ metirwo senior pastor, gũtirĩ handũ metirwo archbishop aya, gũtirĩ handũ metirwo his highness, gũtirĩ handũ metirwo doctor. No nĩ manyitanire moko magĩthaitha Ngai, na Ngai wa igũrũ akĩmaigua. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake akĩmaigua. Ngai ũrĩa tũhunjagia akĩmaigua na akĩmathikĩrĩria, nĩ tondũ wa ngwatanĩro. Ngai nĩ atũteithie. Reke twambe tũgĩe na ngwatanĩro njega. Na ndĩronire ngwatanĩro ĩraga thĩinĩ wanyu nĩ mawaganu. Ũkambĩrĩria kũgera tũcĩra twa mĩkĩra, tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Ũkambĩrĩria kũũranwo na mwarĩ wa ithe wanyu na mũrũ wa ithe wanyu ũrĩa mũrahoithanagia. Nĩ ihinda rĩa gũcaria Meshaki waku na Abednego waku. Jeremia 18 nĩguo yugĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩndaquote ũhoro wa Timotheo 3 na ndakũgwetera ũhoro wa Jeremia, ũhoro wa tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Nĩtuo tũratũma andũ mehithanĩre. Mũrahoithania na mũndũ, agathiĩ akona kairĩtu na kũu, agathiĩ akona kamwana na kũu, mũkorano. Tũtikũgĩa na ngwatanĩro ya mawaganu, tũkũgĩa na ngwatanĩro ya ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũtikũgerera tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte. Mũigue na mũnyite. Tũgĩe na ngwatanĩro nĩgetha mbara ĩrĩa tũrarũa ya kũhunjia ũhoro ũyũ mwega, ya gũthara mĩoyo ũgwati-inĩ, gũtigithũkania mĩoyo na ikuũ cia mĩtino ya barabara, Ngai ũyũ atũigue na atũthikĩrĩrie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũtuga na aromwĩka wega. Ngai witũ aromũririkana. Mwathani arogocwo mũno. Ngwatanĩro ya ũtungata. Ndiũĩ kana nĩtwanyitanĩra. Rũgendo rwa ngwatanĩro rũkoragwo rũhana atĩa? Ikinya rĩa mbere rĩa ngwatanĩro nĩ ũgima. Na wandĩke hau wandĩkaga. Ikinya rĩa mbere rĩa ngwatanĩro nĩ ũgima. He mũndũ wa Ngai woigire nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa. Hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu
arĩ mbere yakwa. Nĩngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa. Ũhoro wa kwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yaku. Ũgima, ngwatanĩro ĩkorwo ĩho. Bwana asifiwe sana. About digest kĩu. Ngwatanĩro ĩrĩa yama nĩ ĩrĩ ũgima wayo. Ndĩrĩ ũhinga, ndĩrĩ gũthianĩra, ndĩrĩ gũthianĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na gũtua matua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai akĩaria ũhoro wa andũ acio nĩ agima. Nĩ ũhoro mũritũ mũno. Nĩ ũhoro mũritũ mũno. Ũhoro wa andũ acio nĩ agima. Ũguo mũndũ ũcio no ahote gũtua matua mondo. Mũndũ ũcio no ahote gwĩtuĩra matua. Nĩrekei ndĩmwĩre, kiugo kiugĩte twambe tũmathie ũthiũ wa Ngai. Maũndũ macio mangĩ mokage thutha. Thikũ ici tũreka vice versa, tũramba kũmathia indo. Na indo ciatonya meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, tũtikũmathia ũthiũ wa Ngai. Tondũ ndũrona kĩndũ kĩũru ta mũndũ mũhũnu na mũndũ mũtongu, mũtũrĩku. Na nĩkĩo maandĩko moigaga nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩgatonyera kahoro-inĩ ga cindano gũkĩra gĩtonga gĩkona ũthamaki wa Ngai. Rekei tũtuĩke grounded wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũikare wega ngwatanĩro-inĩ ya ũhoro wa Ngai. Ngwatanĩro Sara nĩ WNGWA. Ti ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Nĩ ũguo. Na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Danieli matiratoria nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ. Na rĩu marorete gũikio kĩgeranio-inĩ nĩ mũthamaki mahoeire. Nĩ mũthamaki mehingĩte kũrĩa na kũnyua. Nĩ mũthamaki matakomete makĩmũthaithanĩrĩra. Tondũ ndũgecirie ũkũgerio nĩ ũcio ũtahoeire. Ona ũrĩa ũgũkugarĩria tũcĩra-inĩ tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte nĩ ũcio mũnyitanaga moko mũkahoya nake. Ona ũrĩa ũgũkũgĩtĩra hinya no ũcio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Danieli 3:7. Tondũ ũcio rĩrĩa andũ acio a nduka ciothe a ndũrĩrĩ ciothe na a mĩario yothe maiguire mĩgambo ĩyo ya karumbeta na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũbi na inanda cia mĩthemba yothe-rĩ, makĩgũithia thĩ makĩhoya mũhianano ũcio wa thahabu wahandithĩtio nĩ mũthamaki Nebukadnezaru.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ ũcio rĩrĩa andũ acio a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe na mĩario yothe maiguire mĩgambo ĩyo ya karumbeta na mĩtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũbi na inanda cia mĩthemba yothe rĩ, makĩgũithia thĩ makĩhoya mũhianano ũcio wa thahabu wahandithĩtio nĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Nũ watangatha, ndĩrenda twambe twĩcirie atĩrĩrĩ, mũgambo ũyũ nĩ wao. Ta ingĩra thĩinĩ wa raini ya 6 tũcoke na thutha hanini nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe wega. Tathikĩrĩria ũigue watho wĩ haha. Raini ya 6, ningĩ mũndũ o wothe ũtakegũithia kũrathanwo ũũ nĩ ũndũ wao. Nĩ mũndũ ũraire heho-inĩ, nĩ mũndũ ũraire mahoya-inĩ, nĩgetha hinya wa mũthamaki ũyũ wonekane. Na nyabara ciake na huhia macoro nĩ mambĩrĩria gwathana. Atĩ ningĩ mũndũ o wothe ũtakegũithia thĩ auhoe, tha oro ĩyo nĩyo agaikio icigo-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Bwana asifiwe sana. Tacoka na thutha hau raini ya 5 ũigue. Thiaga ũguo nĩ ũndũ wa gũkindĩra ũndũ ũyũ ũhoro-inĩ waku, tondũ ũhoro ũyũ nĩ wa Ngai ngoro-inĩ yaku na meciria-inĩ maku. Tathikĩrĩria rĩrĩa ũigue raini ya 5, rĩrĩa mũkaigua nĩkĩ gĩkĩ mũraigua, nĩ raini ya 6 na raini ya 7 na ya 8. No nĩ kũrĩ target, nĩ kũrĩ andũ arĩa maratagetwo. Atĩ rĩrĩa mũkaigua mĩgambo ya karumbeta na mĩtũrirũ, na ndenda tũcoke na thutha rĩngĩ nĩtũkũigua nũ woiga. Rĩrĩa mũkaigua mĩgambo ya karumbeta na mĩtũrirũ na mũtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũbi na macoro na inanda cia mĩthemba yothe rĩ, mũkegũithia thĩ. Ũcio nĩ watho. Mũkegũithia thĩ mũhoe mũhianano ũyũ wa thahabu ũhandithĩtio nĩ mũthamaki ti Nebukadinezaru. Rũgano rũrũ nĩ ũrarũheana. Ta ingĩra raini ya 4 nĩgetha tũcoke harĩa raini ya 8. Bwana asifiwe sana. Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi, nĩguo kiugo kĩroiga, nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi coro. Mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi kĩ? Coro. Ũguo nĩ mũndũ ũkũhuha coro. Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi coro akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ta iguai ũrĩa mwathĩtwo inyuĩ andũ a nduka ciothe na a ndũrĩrĩ ciothe ona a mĩario yothe. Nake mũndũ ũrĩa warĩ mũhuhi coro akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, ta iguai ũrĩa mwathĩtwo nũĩ wathana inyuĩ andũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe ona mĩario yothe. Haha nĩho tũrĩ ũhoro-inĩ wa mũthamaki. Nĩ kũrĩ na mũndũ ũkũhuha coro thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe. Na tũthaithe Ngai mũno, tũtharwo ũrathini ũrĩa wĩho, tondũ rĩu kũrethwo nũ ũngĩkorwo arĩ na hinya thĩinĩ wa thĩ. Na kĩrĩa gĩkwamba kũgũithio nĩ Mũamerika nĩwe kwamba kũgũithio. Nĩ mothamaki maya mothe mamũrigicĩirie haha na megũtigĩra nĩ mamũgũithia. No ti Mũamerika wĩna thĩna, ona ti agũithania mena thĩna, nĩgetha kiugo kĩhinge na gĩkinyanĩre ariũ na arĩ ithe witũ. Ũthamaki ũyũ kanyangĩrĩrio thĩ kwa ihinda, nĩgetha ũthamaki wa Dragon wambe wathane ihinda inyinyi. Bwana asifiwe sana.
gugiethwo no gukorwe munene thiini wa New World Order tone hotororete na nikio ndirakuririo horo cio ni ndirabatara kuthomithia narua nigetha mundu aigue na anyite na amenye kire tutegwika thie muhitha ndundu na ingi muhitha ndundu horo-ini ni ni ndina kirumi githe ndukuona no haragire mubunge umwe arahithuria ndundu ati mbeca cimuheagwo no cigane gwaka mathukuru no cigane kuruta wira muna riu agokirirwo ni kuhithuria ndundu we wani turuta nguo na turiaga nawe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku watwĩka atĩa nĩndĩrenda kwaria ũhoro wa mũhuhi ũyũ wa Masoro akĩanĩrĩra akera andũ ta iguai no wĩcirie nĩ ndũmĩrĩri njega no wĩcirie nĩ ndũmĩrĩri njega ariũ na arĩ ithe witũ no nĩ kũrĩ na mĩgambo ngwenda mũthikĩrĩrie ĩrario nĩ athamaki arĩa marĩ hinya ĩrario nĩ athamaki arĩa meitaga super power Ngai witũ arotũhotanĩra mũno tondũ bũrũri ũrĩa wakĩranĩra wa kĩrathimo kĩa Ngai nĩ ũkĩrĩirwo na nĩtwagĩire kĩene bũrũri ũrĩa ũngĩ ũkuorotwo nĩ bũrũri wa Amerika nĩ mabũrũri maya nigetha wa New World Order aingĩre nĩ ũhoro wa hĩa nĩcio rĩu irang'eng'ana kũmera na kumĩra Danieli ũyũ nĩwe wonire nyamũ ikiuma thĩinĩ wa irima nake Johana akĩguũrĩrio akĩonio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya na maũndũ marĩa onirio matarĩ hĩndĩ mategũkinya mamwe mamo nĩ mũmonete no mũkaga kũmataũkwo mamwe mamo nĩ mũmaiguĩte no mũkaga gũtaũkwo ũrĩa kũrerwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Johana ũndũ ũrĩa onire nĩ ĩgĩthũkia maũndũ mothe ma ũngai na hau nĩho tũrorete ũhoro wa ũngai ũthatio ũhoro wa hinya wa kiugo kĩa Ngai ũthatio thĩ ĩkorwo ĩgĩcontrolwo guoko-inĩ kwa mũndũ ndĩrenda wĩcirie ũhoro wa mũhuhi ũyũ wa Coro arahuha Coro andũ mahoe mĩhianano arahuha Coro andũ mainamĩrĩre mĩhianano ke tũingĩrĩra-inĩ ya kanana thĩinĩ wa Danieli 3 tondũ ũcio ihinda oro rĩu Akalidei amwe magĩthengerera harĩ mũthamaki magĩcuka Ayahudi aya ũririkane no mendaga kũragwo nĩ mũndũ gwĩtwo Naamani Mohamedala Mordecai tondũ Ayahudi aingĩ marĩ aigua Ngai magĩkĩra mũthamaki ũcio ti Nebukadnezaru atĩrĩrĩ mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene maya nĩmo maheni marĩa mekuo kũrĩ ma MP kũrĩ ma governor kũrĩ ma senator kũrĩ ma MCA ma thĩ yothe o ũrĩa mũkĩĩtaga kwanyu magĩkĩra mũthamaki ũcio ti Nebukadnezaru atĩrĩrĩ mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene Nairobi ya mũhuro andũ othe maroiga nowe Amerika ya kĩanda andũ maroiga nowe Trump
Kampala yothe andũ marauga no Mũtheveni, no mũgwanja. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tanzania yakĩanda andũ othe marauga no rwĩmbo sululu. Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Maheni maya ti hĩndĩ mambĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wao metigithũkanĩtie na irio cia mũthamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ metigithũkanĩtie na irio cia mũthamaki. Na kĩgeranio nĩ gĩoka igũrũ rĩao, ariũ na ithe witũ. Kĩgeranio nĩ gĩoka igũrũ rĩa ahoi Ngai. Matarĩ na rĩtwa rĩa kanitha wa Theophilus. Metagwo marĩtwa mao. Ona matiretwo mũnabii Danieli. Matiretwo Elder Shadraka na Meshaki na Abednego. Matiretwo overseer iria mũrarũĩra na taito iria tũrũagĩrĩra. Maretwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Ona nĩ mũnyaka maretwo ma gĩthũngũ. Mangĩretwo rĩa kĩbandĩ gatagatĩ. Korwo nĩ Agĩkũyũ mangĩretwo nĩ Gĩthirĩ, nĩ Nding'ũri, nĩ Mũchai. Bwana asifiwe sana. Matirĩ na taito. Tondũ ũhoro ũyũ nĩ mũhithe. Ndakwĩrire andũ aingĩ ona nĩ manogagio nĩ taito icio. Tondũ manĩ nyingĩ. No ambĩrĩrie kũgweta nĩ ndagĩka ithano. Honorable, His Grace, Great Highness, His Highness, Right Reverend John Archbishop Gĩthirĩ Nding'ũri. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, yaya andũ a kwĩyendithĩrĩria magĩkĩra mũthamaki ti Nebukadnezaru atĩrĩrĩ, mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Ai, mũthamaki naku andũ maroiga nowe. Naku andũ maroiga nowe. Kũrĩa Kampala andũ maroiga no mũgwanja. Museveni. Ngai nĩ atũteithie. Maheni. Ngai nĩ atũririkane. Makĩambĩrĩria kũririkania mũthamaki. Laini ya 10. Na rĩrĩ mũthamaki witũ, githĩ ndũtuĩte watho. Ũkoiga atĩ mũndũ o wothe aigua mĩgambo ya karumbeta na mĩtũrirũ na kĩnanda kĩrĩa kĩnene kĩa mũgeeto na thethe na kĩnanda gĩa kĩnũbi na macoro ona inanda cia mĩthemba yothe egũithie thĩ ahoe mũhianano ũcio wa thahabu. Githĩ ndugete? Si mfalme umesema? Si umetakasa ya kwamba lazima watu wote wainamie mhianano? Tajira andũ gũkũira. Tajira ũrĩa andũ makũirĩte. Tajira andũ gũkũhũthia. Mũthamaki no ũige andũ mũmũkararie. Nĩ akararagio nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Nĩ akararagio na mahoya ma Ngai metanĩtwo nĩ andũ enyihĩria Ngai, andũ aigua Ngai. Hallelujah. Ndathikĩrĩria ũigue Ndaini ya 11. Na ningĩ ũkoiga atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩrega kwĩgũithia thĩ aũhoe
aya na nĩ arĩa mekagira andũ cigo kanua. Nĩũrona mũndũ ndagwĩkĩra cigo kanua, no nginya aikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Mũthamaki githĩ ndũroigire na andũ acio nĩmegũcinwo? Niĩ itangĩkĩenda kuona andũ aitũ makĩhĩa, na hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũhinga. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũhinga. Mũthamaki githĩ ndũroigire? Ndiũĩ kana nĩwona andũ a gĩthemba gĩkĩ bũrũri-inĩ wanyu na matũũra-inĩ manyu, atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩrega kwĩgũithia thĩ ya ũhoe no nginya aikio icua-inĩ rĩa mwaki wakanĩte mũno. Mwathani githĩ ndũraririe, mũthamaki githĩ ndũraririe? Ta thikĩrĩria ũigue. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩoka gũthitangwo mbere ya mũthamaki. Nĩ mahoya marĩa Danieli mahoire mũthamaki ũyũ nĩgetha atige maũndũ mambũkĩrĩra ma gũita thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũiguaga, nĩmo mambia gũkĩrĩrwo. Hallelujah. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Kiugo kĩa Ngai. Ta thikĩrĩria ũigue njuku. Rĩu mũthamaki rĩ, watho ũcio ũrarutire rĩ, nĩ kũrĩ andũ mokĩte matirĩ na theology, andũ acio na matiramenya nĩ kanitha ũrĩkũ, nĩ tũkanitha tũtũ twa gwetha mbeca. Acio angĩ nĩ kũrĩmĩra marĩmagĩra andũ mĩgũnda. Andũ acio tũkanitha tũtũ mokĩte tũkanitha twa ngarari, nĩ andũ a itũũra gũtarĩ, nĩ andũ maikaraga metengete na meyamũrĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Andũ a gakanitha gaka ga Shadraka na Meshaki na Abedinego me gũkũ, ona Danieli me gũkũ, na metuaga andũ kũrĩ andũ aya. Ayahudi aya meyamũrĩire Ngai maretua andũ kũrĩ, magĩcukwo nĩ ciugo iraikio tũnua. Rĩu nĩ wakĩona mũthamaki witũ, nĩ ithuĩ tũroigwo ũtũũre, tondũ nginya nĩ ũrenjire ndamu na kũrĩa Gathanji. Mũnje meyothe maroiga nĩwe nĩ ũrathondekire bara. Andũ magĩũka gũthũkia wĩra ũrĩa mũthamaki araruta. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ayaku ndagũtũme. Rĩu rĩ, laini ya 12 nĩ kũrĩ Ayahudi amwe na nĩo arĩa oigĩte, haleluya, Bwana asifiwe sana, akũrora mawĩra marĩa marutagwo bũrũri ũyũ wa Babuloni. Acio nĩ thũ ciaku, acio nĩ arogi. Haleluya. Ũririkana haha nĩũkũrora Ngai. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abedinego thĩinĩ wa Danieli 2 harĩa mahereirwo mawĩra. Tareke tũthome kwambĩrĩria 47, tũcoke na thutha hanini ũigue thitango iria andũ aya mathitangwo nayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Thĩinĩ wa Danieli 2:47, ningĩ agĩcokeria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, ti-itherũ Ngai wanyu nĩwe ũkĩrĩtie ngai iria ingĩ ciothe hinya, na nowe mwathani wa athamaki. Ningĩ nowe mũguũranĩria maũndũ ma hitho, kuona atĩ nĩ ũhotete kũguũrĩria ũhoro ũcio mũhithe. 48, nake mũthamaki ũcio agĩkĩnenehia Danieli. Bwana asifiwe sana.
haha neneherio ri ni amberia gwetherwo kiri agikinenehia Danieli na akimuhe iheo nyingi nene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ aritha. Agikinenehia Danieli na akimuhe iheo nyingi nene, ona akimutua wa gwathaga bũrũri wothe wa Babuloni, ona munene wa andu othe aria ogi a bũrũri ucio wa Babuloni. Nake Danieli agithaitha muthamaki agicoka agitua Shadraka na Meshaki na Abednego arori a mawira maria marutagwo kuu bũrũri ucio wa Babuloni. No riri Danieli we mwene aikaraga o kuu kihingo-ini kwa muthamaki. Semeni amen. Haha ri kuma haha Danieli 2 kwambĩrĩria 47 ri niho haha turi ukai muigue ni mathitangwo. Bwana asifiwe sana. Na hau nitugithomete tutigũtinda tũgicoka na thutha muno, no ni gũkũririkania tu wone haria bara yambĩrĩria na wone rũgendo rũrũ ruothe ũrĩa rũkĩte. Rĩu rĩ ni kũrĩ Ayahudi amwe na nĩo arĩa ũigĩte kũrora mawĩra marĩa marutagwo bũrũri ũyũ wa Babuloni, o arĩa metagwo Shadraka na Meshaki na Abednego, maregete gwathĩkĩra we muthamaki na makarega gũtungatĩra ngai ciaku, ona kana mahoe mũhianano ũcio wa thahabu ũhandithĩtie. Muthamaki andũ aya marakũira, niwe mararĩa, niwe maranyua, niwe marehumba, niguo we mateithĩtie ndũrĩ ũru mekĩte. Haleluya. Niguo we muthamaki wĩrutanĩirie kũnyitĩrĩra kanitha. Muthamaki ũnyitĩrĩire kanitha iria ingĩ ũkĩmomoraga ũgĩcinaga ũgĩkaga ũrĩa ũreka. Muthamaki Ayahudi ayo hete wĩra aya na nĩo ngũmagweta na marĩtwa tondũ niĩ ndĩ mũteti ũtetigagĩra. Tũngĩgĩtĩkĩra ũthamaki waku ũgũithio muthamaki Nebukadnezaru. Tũtira andũ maragiria kinya kanitha yako. Haiya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Andũ aya nĩo tuĩte arori a mawĩra gũkũ Babuloni, nĩ ohete ũnene we muthamaki witũ. Kĩriganĩro nĩ ũgwati, tũragiai kĩririkano, no nginya kũngĩikarire ũguo nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ. Na ngũririkania gũtirĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai gĩgũthira, ona kĩarangĩrĩrio thĩ nĩkĩyũkagĩrĩria, tondũ Ngai we mwene nĩ kiugo. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, na andũ a Ngai mũnjĩre na mũnjokerie, muthamaki anuna nĩkĩ? Rĩrĩa arabataraga mahoya rĩ, arathiĩte kũ? Rĩrĩa arabataraga gĩtĩ kĩgacĩre rĩ, arathiĩte kũ? Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Raini 13, nake Nebukadnezaru aigua ũguo akĩnuna, ugai akĩnuna, hau ũkũrũrĩre mũno. Anuna nĩ andũ maraire rwagĩ-inĩ makĩmũhoera, makĩrĩo nĩ rwagĩ. Andũ maraire heho-inĩ mekũnjĩte na ikoi. Andũ mathaithire Ngai, ũgĩ ũkĩonekana, hinya ũkĩonekana, bũrũri ũkĩaga gũitangĩka thakame. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ nake Nebukadnezaru aigua ũguo, arabu nĩ kũringanaga na mũheanĩre wa ũhoro. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkaga kũhe ũhoro
umuingire thiini kahora. Muthamaki githĩ tiwe ũrathanire muthamaki? Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ningĩ gũkararia na kĩmũthamaki, githĩ tiwe ũrathanire mũhianano ũrĩa wambithio? Muthamaki, niuna ndikĩũĩ andũ makĩendaga atĩa. Githĩ tiwe ũroigire andũ macokanĩrĩre andũ a nduka ciothe cia thĩ? Ayahudi nĩ andũ? Nĩ andũ. Nĩ kũrĩ andũ mangĩkũhe ũhoro, nĩ kũrĩ andũ mangĩkwendia thĩnjwo ũrũgamĩte, nĩ kũrĩ andũ mangĩkwendia ũthĩnjwo ũrũgamĩte, na maragia ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Andũ acio na nĩ marũgamagia fact. Muthamaki, ta twĩre atĩrĩrĩ, ithuĩ Ayahudi na kĩandarĩ tũkũhĩtĩirie nakĩ? Nĩ twagĩte gũgwathĩkĩra baba witũ Daddy? Nĩ twagĩte gũkũigua? Aca mũtiagĩte kũnjigua. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ ona tũtirakĩũria ũingĩ, ithuĩ he mũndũ ũmwe witũ ũhete ministry ona ĩmwe? Na nĩ maatiri. Unajua kikulacho kiguoni mwako wewe. Kwani hawa watu walikuwa Waswahili? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tamaka. Andũ amatigira gwĩka ũguo muthamaki. Una kaba mangĩreka ũndũ ũngĩ. Kwaga gwathĩkĩra muthamaki. Tarĩ ndagĩka cigana mekũinamĩrĩra mĩhianano. Gathaa gaka kamwe tu. Githĩ toka ndagĩka gaka kamwe. Githĩ toka ndagĩka gaka kamwe. Ona itagĩkĩnina ndagĩka. Ona mũndũ egũkĩnoga. Tondũ rĩu ona matigĩthiaga gym rĩ. O gũturia maru hanini kũinamĩra mũhianano na gũkĩra rĩ. Na marĩho allowance ciao rĩ. Hena thĩna ũrĩkũ? Andũ aingĩ matikũrĩho allowance mathiĩ nĩgetha mathiĩ magake makanitha. Andũ aya muthamaki rĩu ona mangĩgwĩta kanitha no ũthiĩ. No ũthiĩ. Andũ aya ngathiĩ ũũ. No ũthiĩ. Wewe muthamaki no ũthiĩ. Ũyũ mũndũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arathĩnja kanitha wa Ngai arũgamĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Ũhoro ũyũ nĩ ũrĩ cama, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nyendaga kũwaria na fashion ciothe tondũ twĩ thĩ, nĩgetha ona ũkanyita na ũgataũkwo. Nake Nebukadnezaru aigua ũguo akĩnuna, ang'ũrĩkĩte mũno, agĩgĩathana ũhoro ũrĩa ahetwo nĩ mũndũ ndangĩaga gwathana. Haleluya. Haha nĩho hangenagia. Agĩgĩathana akiuga atĩ Shadraka, Meshaki na Abednego marehwo harĩ we. Na nĩ aroria kũ? Nĩ ũramahete wĩra. Nĩ ũramahete wĩra. Marehwo harĩ we. Nao magĩkĩmatwara ihenya harĩ mũthamaki. Nyona ta mamanyitire ũrĩa Arioku anyitire Danieli. Akĩmũteng'eria harĩ mũthamaki hĩndĩ ya thĩna wa mũthamaki. Aya matikũhonokio nĩ mũthamaki. Mũtigeterere tũhonokio nĩ athamaki angĩ. Mũtigeterere tũhonokio nĩ andũ arĩa marĩ igweta. Mũtigeterere tũhonokio nĩ andũ arĩa marĩ hinya. Mũtigeterere tũhonokio nĩ diviners. No gũtũmena iratũmena. Tũkũhonokio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake Nebukadnezaru aigua ũguo akĩnuna, ang'ũrĩkĩte mũno. Mũrĩaga metha-inĩ yakwa? Mũcoke mũgarũrũke. Kumbe wahenga walisema kikulacho kiguoni mwako. Akĩnuna ang'ũrĩkĩte mũno. Akiuga thiĩi mũndehere Shadraka na Meshaki na Abednego.
ureciria andũ marakena atia andũ mabutwo wĩra nĩgetha position ciao cioyo nĩ ciana ciao kana magĩcioe mareho harĩwe nao magĩkĩmatwara ihenya harĩ mũthamaki ninyo na arĩgĩta mambĩte gwĩciria mathiĩ kũheo handũ mageithanie tondũ ahunjia nĩ twendete ũguo mũno. Amen. Ngai witũ arotũteithia kwendekiraga ũguo kamathekerera ngona atĩrĩrĩ rĩu mathiĩ kũnyitwo rĩ matorohe mũthamaki rĩ hakiri ciao cia mbere ciokire irĩkũ? Niĩ kone niĩ rĩ tarĩu nawe tanjĩragia atĩrĩrĩ tarĩu kũngĩta no mũcemanio nĩ mũthamaki witũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ rĩ tondũ nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ na nĩwe rĩ atũmane thiĩ mũndehere gĩthirĩ wa nding'ũrire mũcemanio-inĩ ngũgĩciria ndĩrenda gũtĩithio. Taririkana rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Hamani Mohamedatha na mũndũ ũgwĩtwo Mordecai Watchman. Bwana asifiwe sana. Na ulilikana Watchman nĩ arĩ Mũyahudi. Ndeciria atĩrĩrĩ basi rĩu nĩ hĩndĩ akaunti ciakwa ikũrũgama handũ media ciakwa tondũ kwanja rĩu ndakĩrigania na mũthamaki rĩ mwathani Ngai witũ arogocwo ngathondeka mũmero njoke kũgarũrũke nyona ta mecirĩtie atĩrĩrĩ reke twaragie ta andũ ta mecirĩtie atĩrĩrĩ marendwo maikare high table na ndiũĩ kana hĩndĩ ĩno marĩ ahũtu ndiũĩ kana niĩ rĩu ndiũĩ na nĩ metwo magĩrithio ihenya na haha ti Arioku wa magĩra. Arioku rĩu arĩ mũrori wa nyũmba ya mũthamaki. Ta njĩra atĩrĩrĩ wekorwo nĩwe ũngĩciria weterwo kĩ meciria marĩa mangĩũka mbere tarĩu nyonaga ona niĩ nandikĩrĩ na ũndũ ũngĩtariĩ rĩ tiga no wega wa Ngai rĩ ingĩta mũndũ ũkagakĩinainaga ngarigwo rĩnina nĩkĩ na nĩ rĩngĩ ngwendaga gũkwĩra ũnjĩkĩrĩre ngari maguta thiĩ ngahunjie. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũgĩtĩtwo nĩ mũthamaki we wĩ Shadraka rĩ arabu ũcoke ũmenye ũtuĩtwo mũrori wa nyũmba ĩyo either wĩcirie atĩrĩrĩ wĩ mũrori wa maũndũ ma bũrũri ũcio wa Babylon nĩ ũhetwo wĩra meciria maku megũka atĩ ũrenda kũheo promotion kana gũcenjerio ministry. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũngĩciria atĩa onawe ũngĩtwo nĩ your boss rĩ ũyũ your boss agũthithia karamu ũguo njĩtĩra Lucy wa Njoroge ndũgũkĩmakaĩ tondũ kĩrĩ naguo no nĩ ũkũrigwo mũndũ ũcio arenda atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũngĩigua wetwo andĩke Nyanjui ona rĩngĩ kũhũra thimũ thaa ici andĩke Nyanjui ngwĩre tũtũngane njatha-inĩ ona ũtarĩ bĩa kaba ũkombe. Bwana asifiwe sana. No toguo mwĩtagwo ona nĩ aciari aku ũkoragio baba arenda atĩa my dad nĩ aranjĩtire arenda atĩa mamu nĩ aranjĩtire mamu nĩ akĩmenyerete kũnjĩtaga maingaingĩ akĩhe ũhoro wa gĩtatĩ na mamu anjĩtaga o rĩrĩa atarĩ mbeca cia gĩtatĩ mamu wanyu nĩwe agwĩtaga hĩndĩ ĩrĩkũ we no mũtheri anjĩtĩra kĩ tabe gĩkĩ kĩratu-inĩ kĩa andũ ana nĩ marutĩte wĩra mwega gũtakĩrĩ ũndũ mũru mekĩte ũguo mareciria atĩ tondũ nĩtwĩkĩte ũndũ mwega rĩ na nĩ tũirigĩire wega Babylon rĩ na wabici citũ itiraiywo rĩ ciĩna baida irathondeka rĩ ngwĩciria mũthamaki arenda gũtũtwara ministry iria ciĩ thĩ arenda gũtũtwara kũrĩa thĩ tũgũkĩrie tondũ ithuĩ twĩtagwo performer. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Na no marora mũndũ ũcio wao rĩ makona angana nĩ ta mũrakaru katwĩkĩte atĩa Shadraka
nĩ ũtigire wabanga CDF yothe wega na ceki cia andũ nĩ mamũkĩrire wega na nĩkĩ gĩatũma mũthamaki anune? Nĩ ũgũtigĩrĩire maũndũ mothe nĩ mega? Ngari cia ministry nĩ bange wega? Mũthamaki nĩ anuna. Mũthamaki anuna nĩkĩ? Reke tũigue. Bwana asifiwe sana. Na andũ maroka gũtuoya nĩa? Nĩkĩ maratuoya na matharau ũguo? Matũtware he mũthamaki. Kamũthamaki aratwendera atĩ. Na menye hĩndĩ ĩyo andũ arĩa mekanua nĩo mokaga gũkũnyita na haha ũguo gĩthuru. Andũ arĩa mekanua. Hallelujah. Nĩ tũguthũkagĩrwo tũgatuĩrwo ũru. No kwĩ Ngai ũtũcirĩrĩire wega. Nĩ kũrĩ andũ matũcukaga mũthenya na ũtukũ. Ona thimo ikagwatithanio na ndaĩ. No Ngai arũgamagia kiugo gĩake. Kũrĩ andũ moragia tũngĩeherete position-inĩ iria tũrĩ. Ndũkamakio nĩ andũ a gĩthemba kĩu. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake Nebukadnezaru aigua ũguo akĩnuna. Kwanja ang'ũrĩkĩte mũno. Agĩgĩathana akiuga atĩ Shadraka na Meshaki na Abednego marehwo harĩ we. Nao magĩkĩmatwara harĩ mũthamaki. Nĩ marehwo. Nĩ makinyio. Nĩ wa marehe. Nĩ wa macuka. Nĩ wa mathiĩra. Nĩ wa marĩrĩra. Tondũ ici nĩ njukũ. Nĩ wa matwara. Nĩ wa macuka. Nĩ wa marĩrĩra. Na ũrenda mabutwo wĩra. Ũrenda ona makweherere. Bwana asifiwe sana. Wakimakinyia ndũthenge. Si umenifikisha mbele ya mfalme, si uondoke. Nini baya? Githĩ thitango yaku ndĩakinyanĩra? Na nĩũĩ thitango ĩyo ũrathitanga nayo? Ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo mũroigua nĩguo. No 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 no. Na nĩ kũrĩ na Ngai ũyũ. Hallelujah. Kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ merũ. Hinya wa ũhonokio ũrorete gwĩkĩrwo hinya nĩ Ngai. Hinya wa mahoya ũrĩa Daniel ũyũ aroiga, hinya wa ihoya. Hitho ya hinya nĩ ihoya. Ũrorete gwĩkĩrwo hinya. No ũreciria nĩ hĩndĩ ũgũthitanga andũ a Ngai. Ũreciria nĩ hĩndĩ ũkũninithia kanitha wa Ngai. Ũreciria nĩ hĩndĩ ũgũcambithia wĩra wa Mwathani. Githĩ ndwamakinyia? And then we githĩ Shadraka na Meshaki na Abednego matiakinya mbere ya mũthamaki? Hallelujah. Githĩ matiakinya? Ituĩro rĩao rĩhana atĩa? Rũciũ rĩ, nao magĩkĩmatwara harĩ mũthamaki. Rũciũ rĩ, ndũkĩreke tũigue ciũria iria mekũrio
na kuringana na report na information ile muthamaki ahetwo ndarenda kumenya andu aya niyo mamuthaithanirire tuigue itua ria muthamaki rucio tunyitanire hamwe tuigue itua ria muthamaki Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tuigue itua ria muthamaki na nĩngwenda ũkorwo wĩikĩtie kĩrathi-inĩ kĩa andũ a Njuku. Ndiroiga wĩ wa Njuku, reke tũkorwo ithuothe rĩ ũmũthĩ rĩ tũrĩ Njuku-inĩ, tũkorwo tũrĩ andũ a Njuku. Mwathani arogocwo na ũnyite wega, twĩikie kĩratũ-inĩ kĩa andũ a Njuku, kĩa andũ a Rũmena. Tũtikwamba kũmahũra, tũkwamba kwĩikia kuo. Ũmũthĩ tũtue atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrathiĩ gũthitanga Shadraka na Meshaki na Abednego. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũracuka Bishop John Githire. Ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũracuka Theophilus Church. Ithuĩ tũrĩ andũ a Njuku ũmũthĩ. No rĩrĩ nĩ twakinyia andũ arĩa tũracuka mũico harĩ ithuĩ tũngĩkinya. Nĩ twamakinyia mũico harĩ ithuĩ tũngĩmakinyia. Itua rĩna Ngai. Itua rĩa thĩ na rĩa igũrũ menya nĩ tofauti. Itua rĩa thamaki wa thĩ na rĩa thamaki wa igũrũ menya rĩtihanaine. Kĩai tũhoe. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia. Itua rĩa thamaki a thĩ rĩtihanaine na itua rĩa mũthamaki wa thamaki wĩtagwo Ngai. Kĩrĩndĩ nĩ gĩakinyia ahoi Ngai mbere ya mũthamaki Nebukadnezaru. Nĩ thengio. Na tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Twĩ moko-inĩ maku, tũtongorie, ũtũrĩithie na ũtũmenyerere. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte. Ngai tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ. Rathima andũ aya riumagarĩro-inĩ rĩao na ihũndũkĩro-inĩ rĩao. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgitĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũgitĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũgitĩre tu nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrũwĩrĩre Ngai. Njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha na ũiguĩrĩre wĩra ũyũ tha, na ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Mibango ĩrĩa tũrabangĩrwo thamaki-inĩ wa nduma ndĩgũkinyanĩra na ndĩkũgacĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tuthiĩ na mbere na kũririkana ũhoro wa mahoya. Tuthiĩ na mbere na mahoya na Ngai tũteithie na nĩ agũtũthokanĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twĩna mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ũhoro wa kuoya indo cia thama. Na tuthiĩ na mbere na kũigua ũrĩa Ngai witũ atũharĩirie. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mekũruta sadaka, arĩa othe mekũruta indo ciao. God bless you. Ngai amũririkane na amũtũranĩrie. Bye bye. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Ibrahim Musiri na Susan Wainaina tabarĩra-inĩ ya Racũri. God bless you.